Thutha wa kwihanda atĩ metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano na thirikari ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ mũtukanio wa ambunge, maseneta na atongoria angĩ mena ũtũgĩru gũkĩra wa athondeki a mawatho, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ ĩhorohetie mũrũgamo wayo mũcemanio-inĩ wa atongoria arĩa mathurĩtwo na ciama cia ngwatanĩro ĩno wa kwarĩra mawatho na mĩtaratara ya mĩario ya ũiguano. We go into these negotiations holding a firm belief that our cause is just, our intentions are pure, and our goal is patriotic. We go into these talks convinced that some issues, in particular, lowering the price of food, is urgent, can't wait, and does not even need the talks. If you come to negotiate, we want to tell the other side, please do so with a clean spirit. Don't come with a hidden machete. Put everything on the table. So anybody talking of nusu mukate, on a lighter note, you must tell them, in Azimio we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying, open the saba. Ukifungua saba itaonyesha mkate ni ya nani. Mwenyewe akule peke yake. Kama ni yako kula, lakini tukikuta ni yetu, afadhali tunachukua mkate yetu. Ngwatanĩro ĩno yamũrĩte ambunge na maseneta atatũ, arĩa nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, seneta wa Narok Ledama Olekina, seneta wa Kitui Enoch Wambua, mũmbunge wa Kilifi Amina Mnyanzi, mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo, mũmbunge wa Suba ya Rũgongo Millie Odhiambo, na mũmbunge wa Pokot ya Kenda David Kosing, na marĩthiaga kwarĩrĩria kĩrĩa kĩahĩtũkio nĩ atongoria a Azimio. We have absolute faith with the team and ask that every member of the coalition to give them the necessary support. Boundaries irenda gũikarĩrwo thĩ, maũndũ macio matingĩaga gũkorwo makĩarĩrĩrio kĩhinda-inĩ gĩkĩ, nĩguo tũrĩkie na ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Na ithuĩ tondũ nĩ twambĩrĩria gũthiĩ metha-inĩ haha, andũ maririkane atĩ rĩu haha gũthiĩ metha-inĩ o rũrĩrĩ kana rũgongo rwatwara ndeto ciao. Onakorwo tũtirĩ na mũndũ waikarĩra harĩa gĩtĩ-inĩ arĩa mararĩrĩria, no nginya tũtocharie njĩra ya kũ-make sure ithuĩ ta andũ a Mount Kenya ndeto iria cingĩtũteithia makĩria nĩ iria irĩgera mwena wa Azimio. Kĩrĩa Azimio renda kĩarĩrĩrio nĩ mĩtaratara ya kũhorohia thogora wa mũtũrĩre, gũthũrima mĩtambo ya komishoni ya ithurano na itanya rĩa kumbũrania moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku, makĩria kĩhĩtahĩtano gĩa president, gũcokia wĩra komishona na IEBC arĩa mareganire na moimĩrĩra ma gĩthurano, na gũcokia gĩthurano-inĩ makamathe iturwa ciao werũ, andũ arĩa othe mathurirwo na ngwatanĩro ya Azimio no magĩthamĩria wĩhokeku wao kũrĩ thirikari. We need a proper constitutional review to cure the governance defects in the 2010 constitution and remove the last vestiges of an imperial presidency. In our dialogue with Kenya Kwanza, we'll be putting this matter on the table. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ he gĩcubao kĩa mendekithia maya kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtũma gĩtarũ kĩa gatagatĩ gĩteanĩrie mĩrũgamo ya ũteti nĩguo kĩgunĩke. Gĩcubao gĩkĩ nĩ gĩa kururia kũrĩa gatiba yagĩrĩire gũcenjio na Azimio ĩrenda IEBC ĩthathaũrwo nginya matũra-inĩ, ũndũ o kaũntĩ ĩrĩkoragwo na mũtaratara wayo wa kũnyabara gĩthurano, na haha nĩho Kioni aroiga mogarũrũku mangĩ mangĩkungĩrio. Ũhoro wa gũkorwo ciana citũ nyingĩ nĩcio itarahota kũrĩhĩrwo school fees nĩcio cirĩ nja, maya nĩ maũndũ tũkwenda moke na mahote kũhonerio haha, na nĩho hakwendwo andũ moke marie marĩ hamwe. Andũ matikehũre gĩthũri na ndũgecirie atĩ kwanyu nĩkuo kwega gũkĩra kwa ũrĩa ũngĩ. Haha harĩrĩkia na atĩ ũrainukia kĩ kwanyu. Cira ũgĩtuithanio na mĩario ya ũiguano ĩrĩa yanatabanio na hau kabere, wĩra ũrĩa mũhũthũ harĩ kĩama kana ngwatanĩro o yothe ũkoragwo ũrĩ kwamũra arũgamĩrĩri metha-inĩ ya mĩario. No wĩra wambagĩrĩria wona metha yarĩrwo na kũrĩ Azimio, rĩu nĩ hĩndĩ yarĩkia gĩbarũa kĩrĩa kĩhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Machakos.
njĩtagwo Wawerũ gwa Nyambura.